Ndogoro nĩ nyamu muthemba wa thia nene iria cionekaga rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Aberdares na Mount Kenya na iria gwa kahinda gaka cierekeire kũhuka kumana na ũguĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Na kumana na riboti yarekereirio nĩ rũhonge rwa nyamũ bũrũri-inĩ KWS nĩ atĩ ndogoro citanyihĩire 100 nĩcio matigari rũriĩ-inĩ rwa nyamũ rwa Nyandarua na kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga, ndeto ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie kwambĩrĩrio gwa tabarĩra ya gũthaitĩra ndogoro bũrũri-inĩ. Ndogoro nĩ nyamũ ciena thia, nĩ mũthemba wa thia cikoragwo gũkũ mũtitũ, na gũkũ nĩ tuonete nĩ cithirĩte mũno, na rĩngĩ tũrarehe ayuthi hamwe kuma gũkũ Mũrang'a nĩguo tũteithanie nao na andũ a forestry kũgeria gũcokia nyamũ ici riri na kũhanda mĩtĩ gũkũ mĩtitũ-inĩ ino itũ ya Aberdares nĩguo nyamũ citũ cicokie ciciarane makĩria gũkĩra ũrĩa cikoretwo. Mary Joy Wambui kuma World Forest Organization akĩrehe hamwe anyiti itemi na gũcakaya ũguĩmi wa nyamũ ici, ũcini wa makara na ũtemi wa mĩtĩ arĩ cio itũmi nene iria cicũngĩrĩire kũhuka kwa ndogoro bũrũri-inĩ. O hau nĩ tũroria thirikari ĩtuĩke ya kũhĩtana na andũ arĩa maracina makara na kũingĩra mĩtitũ-inĩ kũrĩma na kũhĩta nyamũ, nĩ tondũ no tũgerie gwĩka pati itũ, no thirikari ĩtangĩingĩrĩra tũtingĩhota kũruta wĩra wao. Mary akiuga to ndogoro wika cinyarirĩkĩte kumana na maũndũ maya, amu ona nyamũ ingĩ no ciongerereke bũrũri-inĩ andũ mangĩtĩkĩra kũramata marĩa matũrigicĩirie. Ĩno ya Tulinde Bongo ĩrarora haha kabere-inĩ gũgatũrehera mbeca gwĩ thirikari kũrĩa aikari hakuhĩ na mĩtitũ, kũmahe mbia through ecotourism. Ũguĩmi wa ndogoro na nyamũ cia gĩthaka ũkĩrĩkana kuongerereka nĩ ũndũ wa mabataro ma indo iria ciumanaga na nyamũ ici ta nyama njega, hĩa cia nyamũ na njũa. Nĩ tuonete nĩ cihĩtĩtwo mũno tondũ kũrĩa andũ mathiaga makauga nĩ mekũrĩa nyamũ ici cia gĩthaka, na nĩ tũrauga mũtugo ũyũ nĩ wagĩrĩire gũtiga ũthirĩte. Andũ nĩ marĩithie ng'ondu, nĩ marĩithie mbũri, nĩ marĩithie ng'ombe, tũrĩ icio. Nĩ andũ nĩ moyaga ndogoro icio magathiĩ gũthĩnja na ti marĩe kana mendie nĩ ũndũ wa kwenda kwendia rũa. Na nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ, ikundi ici cikĩruta wĩra na mathukuru ma mũthingi nĩguo gũtheremia ndeto ya ũhandi wa mĩtĩ na makũre na ũmenyo wa baita ya kũramata nyamũ cia gĩthaka na marĩa matũrigicĩirie. Ahuria Ministry ya Tourism to support project ĩno nĩgetha tũhote gũthomithia ciana citũ wega wa ecotourism. Wakĩigua kamũhũa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanyaka ũhoro kuma Metumi Ndigimagoro, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.